Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momereirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momereirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
akorirwo mutwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agiaturwo na tho, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kwa
Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Yesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mukirirerie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ.
mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, kwĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai, nene watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau Ngai atũhe ga gũkorwo tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo. Nĩ ngwĩraga rĩngĩ onawe ũgakira ũguo ũkarikĩra rwĩmbo-inĩ nĩgetha ũgatarĩka. Akorwo nĩ ihinda rĩa kũrutwo ũkarutĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie tha-inĩ ciake. Njĩtagwo Bishop John Githiri, na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndĩhokeirwo nĩ Ngai, we wĩhokeirwo nĩ Ngai, gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, ti nĩgetha mũke ndĩmũrute, mũke twaranĩrie, mũke tũcire, tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩmũruta, ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmũthomithia, no Roho wa Ngai no ahote. Roho wa Ngai no atũthomithie. Roho wa Ngai no atwarane hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Tuoka nĩgetha njorote mehia makwa, nawe worote mehia maku. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya wĩhokeku waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, wĩgocithie we Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩgocithie we Jesu kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndahoya gũtherio meciria makwa na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio mwĩrĩ ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtiĩonaga tũrĩ oru, twĩonaga tũrĩ o ega. No ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tuorotete mehia maitũ, nĩ tuonete mawĩhia na mawaganu maitũ. Na nĩkĩo tũranyiha mũno na tũkahera mũno, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũrĩ ũnene-inĩ waku na tũrĩ ũtugi-inĩ waku. Tũhe thayũ, no tũhe gĩkeno, no tũhe kũiganĩra, ona tũhe ũgĩ mũthamaki wa thamaki. Tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũngĩaga ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no tũtorio nĩ thũ, no tũtorio nĩ thĩ. Ngai, na no twage wega wa gũikara kiugo-inĩ gĩaku. No twagĩa na ũgĩ nĩ tũkũgĩa na wega mũiganu wa gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Twagĩa na ũmenyo na ũtaũku nĩ tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku. Twarutwo nĩ tũkũrutĩka nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na twathomithio nĩ tũgũthomithĩka. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Jehova aria na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai twanengera na Levis Kimani moko-inĩ maku. Uyu ukomete thibitari nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ mũtwe. Hamwe na Levis Kimani nĩ kũrĩ na andũ angĩ aingĩ marwarĩte mũthamaki wa thamaki. Tuĩka wa kũmahonia na kũmaririkana na kũmahotanĩra arĩa marĩ na maruo ma mĩthemba na mĩthemba. Wega waku reke ũmaigane, reke kiugo gĩaku kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai na kũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega kũmenyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa Ngai witũ ekĩrĩte thĩinĩ waku. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kuorota tũrorota mawaganu na mawĩhia marĩa marĩ thĩinĩ witũ. Ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ mwega. Na ũngĩigua mũndũ agĩkwĩra nĩ mwega, tigana nake. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrarũmĩrĩra maandĩko na kiugo kĩa Ngai. Na no tũthomete ona ũhoro wa ibuku rĩa Esteri mũno, ũhoro wa mahoya. No tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli mũno, na andũ magetaũkwo na makemenya. Na tũtikĩrĩ tũrakinya level-inĩ ya ũtungata ta ũrĩa a Danieli makinyĩte, nĩgetha tũhote kwĩgũtha gĩthũri tũkĩona tũrĩ atheru, tũkĩona tũrĩ athingu, tũkĩona tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro ũcio wa Ngai witũ nĩ ũkwaga handũ thĩinĩ witũ, na nĩ ũkwaga kĩguni thĩinĩ witũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ wĩra-inĩ ona kwanyu metuaga wega mũno nĩo mangĩkuhĩrĩria boss. Na andũ acio nĩ andũ ũgwati. Na andũ aingĩ arĩa mendaga gũkuhĩrĩria boss nĩ arĩa meitũ, nĩ mĩici. Nĩyo mĩici mũno tondũ yendaga gũconvince. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ na ithuĩ tuonaga ta tũkuhĩrĩirie Ngai mũno, noguo tiguo kũrĩ. Nĩ kũrĩ andũ tuonaga ta twendete Ngai mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ, no tũbatiĩ nĩ kwĩyaga nĩgetha twamũkĩrĩke wega moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ithe ndĩraiguire handũ mũraika aroigire, Bwana, handũ mũraika oigĩte, nĩ ũkũndirikania na ibuku rĩa kũguũrĩrio cigana. Niĩ ti niĩ, mũraika wa Ngai, ona niĩ ndĩrĩ ũndungata tawe. Niĩ ti niĩ, ona niĩ ndĩrĩ ũndungata tawe. Akĩra mũndũ wa Ngai warugĩtwo na nyũngũ akarega kũhĩa. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tuonaga ta tũkĩrĩte nginya araika, nĩ tuonaga nginya ta tũkĩrĩte Jesu Kristo thingu-inĩ na ũtheru-inĩ. No tiguo. Nĩ kũnyiha na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ kũnyiha na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ikara ũrĩa ũkwenda gũikara, no mũgambo wa ũigua. Tiga kwenda kũhĩngĩca andũ a Ngai, tiga kwenda kũhĩngĩca arĩa thure na arĩa mũre, tiga kwenda kũhana ta ũngĩkorwo ũrĩ kĩkwaco gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai arenda gũtheria na kwamũra. Ndiroiga mũtirĩ atheru, ndiroiga mũtirĩ ega, no ithuothe nĩ kũnyiha tũnyihĩte na tũkambarara mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Hosea, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Hosea mũno, no ndona ndikwenda kwamba kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ no mũtugi. Na tũratigĩrĩra twarũgama ithenya-inĩ rĩa gũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ Isiraeli, na nĩ ithuĩ tũrorotwo nĩ kĩrĩkanĩro tũkerwo kaĩ nĩ ũgwĩte we Isiraeli, ũkĩrĩ mũgũu we Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ nĩ ndona nĩ mwacokia wega, nĩ ndona nĩ mwacokia na Revelation 22, na tũrambĩrĩirie mũraini wa kanana, na tũthomete ũguo mũraini wa kanana tũgoka ũguo, na ũhoro naguo wa magui nĩ ũgiĩte andũ mũno meciria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tuoete thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 14, na ndĩrĩ na ũrĩa njetereire. Ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Eterera ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩa Ngai rĩakinya. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma na nĩ tũgwĩka maũndũ maingĩ.
twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 14 tũkerwo tũkĩrĩagwo ithuĩ Aisiraeli. Na wona wetĩkĩra Ngai witũ nĩ egũkwambararia. No ona wathi na mbere na kwĩgũtha gĩthũri nĩ gũthira ũgũthira. Na ihinda rĩa mũndũ gwĩtĩĩa, ihinda rĩa mũndũ kwĩyambararia rĩkoragwo rĩ inyinyi mũno gũkĩra ihinda rĩrĩa ũtũũraga ũgũithĩtio wĩ kĩgeranio-inĩ. Mwathani arogocwo. Tũrathoma kamũra-inĩ ka mbere na tũrathoma kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwendaga atĩrĩrĩ tũcokere kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ, no nĩngwendaga twarie hanini ũhoro wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Hosea 14 kwambĩrĩria 1, na date yandĩkwo wega Jose na yandĩkwo Athimu wega nigetha andũ othe manyite na mũndũ othe wa search kĩhunjio kĩu agagĩkorwo wega. We Isiraeli rĩ, cokerera Jehova Ngai waku amu ũkĩrĩ mũgũu nĩ ũndũ wa waganu waku. Githĩ tũtirakĩaririe na tũrakĩnyita wega. Haya, kamũra-inĩ ga kerĩ karatwĩra atĩrĩrĩ oya ndetoi ucoke kũrĩ Jehova ũkĩmwĩre atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩndoya ndeto ici Mwathani na nĩndacoka kũrĩ we Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmwĩre atĩrĩ, Mwathani eheria waganu ũrĩa wothe njukagĩrwo, eheria waganu ũrĩa wothe njorotagĩrwo, eheria tũkuo tuothe tũrĩa twĩ magigi, tũrĩa ndanahumbwo na tũrĩa ndanehumba. Tũkuo tũingĩ wonaga andũ mena tuo twa magigi tũkoragwo twĩ twa kĩgenyo. Na nĩtũraririe ũhoro wa gũcumĩkĩra hanini mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkuo tũingĩ tũrĩa wonaga andũ mena tuo na tũbandĩkĩtwo irembeko nyingĩ tũkorwo twĩ ta igenyo na twa mũndũ gwĩciria ũru. Na maandĩko nĩmatwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7:7, Mathayo 7, Matthew chapter 7, atĩ mũtikanekũũanĩre verse 1, atĩ mũtikanekũũanĩre nigetha na inyuĩ rĩ mũtikanekũũĩrwo. Niĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũcio wĩciragia ũru igũrũ rĩake, mũndũ ũcio wĩkũũagĩra. Andũ aingĩ haha rĩ matũrĩtio nĩ gwĩkũũĩrwo na gwĩkũũanĩra. Bwana asifiwe sana. Na ũkagĩa na nganja na mũndũ, ũkagĩa na nganja na mũndũ mũrarutithania wĩra nake, na nganja nĩciũkaga rĩngĩ nĩ tondũ wa mũndũ kwaga kwĩhokeka. Mũndũ nĩagaga kwĩhokeka. No ũkorwo narutia wĩra aganu, andũ matarĩ ehokeku, nĩ ũkũgĩa na nganja nao na ndũngĩmehokera maũndũ mothe tondũ wa waganu wao wa kwaga kwĩhokeka. Na nĩgetha mũndũ ehokeke nĩ kaũndũ kanini mũno, na nĩgetha mũndũ age kwĩhokeka no kaũndũ kanini mũno. Ũguo we nĩwe ũgũthura. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ twĩ haha atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isiraeli akĩarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hosea. We Isiraeli oya ndeto ũcoke kũrĩ Jehova ũkĩmwĩre atĩrĩ. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa gũcoka kũrĩ Jehova tũmwĩre atĩrĩ, eheria waganu wothe. No rĩrĩ Ngai, gatagatĩ-inĩ ka waganu ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twĩkĩte me magigi rĩ, nĩ harĩ ũndũ mwega twĩkĩte. Nĩ harĩ kaũndũ kanini kega twĩkĩte. Nĩ harĩ ndagĩka ĩmwe tu tũrĩ twahoera mũndũ akahona. Nĩ harĩ ndagĩka ĩmwe tu tũrĩ twiga kiugo gĩkohora andũ kombo-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ tũrĩ tweka ũgakũgocithia Mwathani ndagĩka ĩmwe tu harĩ mũthenya. Tũtikwenda nyingĩ, ndagĩka ĩmwe tu kana ndagĩka ithatũ. Nĩ harĩ mũgambo tũrĩ twaria ũgatuĩka wa gũtirĩrĩra wĩra waku thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Eheria waganu wothe na ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega. Ũndũ ũyũ mwega nĩguo ngwenda wĩcirie ũhoro waguo. Nĩ ũĩ ũndũ ũyũ mwega nĩguo ũgũtũma ũririkanwo nĩ Ngai. Ũndũ ũyũ mwega nĩguo ũgũtũma Ngai akũririkane. Ũndũ ũyũ nĩguo ũgũtũma Ngai agwĩkĩre hinya na Ngai athengie tũkuo tuothe tũrĩa twĩ magigi. Ũndũ ũyũ mwega nĩguo waririkanirwo nĩ mũndũ ũmwe gĩtanda-inĩ na agĩtũmĩrwo ndungata ĩmwe ya Ngai itararirikana rĩtwa,
na agithia kimutwarira ndumiriri ni ukundirikania hau agithia kimutwarira ndumiriri akimwira ni ndoka na ndoka gukwira atiriri wigae ni tondu ihinda riaku ria gukua ni ikinyu. Mwathani arogocwo muno. Mundu ucio igwe ihinda riake ria gukua ni ikinyu tondu mathaa mari matare ndagika ciari ndare ni toria tutarirwo mathaa ndagika-ini ino ario na rithe witu ndagika ni ndare ona mathaa ni matare. Mumena Kristo ni arikitie wira wake. Mumena Kristo ni arikitie wira wake ario na rithe witu. Urathi ni muhingu twetereire urathi umwe tu maundu meri thiini nyitane. Mwathani arogocwo na tuingira thiini wa kuguririo ni ngumwira ni uriku na ni ukuwona na maitho nginya gwakunja no kuwona na maitho nginya gwaku afici no kuwona na maitho nginya na kigongona-ini giki. Bwana asifiwe sana. Tondu undu uria wiho ni undu utangihota gucenjeka. Akimwira wigae ona tiga gutinda ukigikirita hau tondu atiri muroru ni gukua ni we kwanja ni gukura kwina mathiko magakome ma Saturday na ni kanire wamenya ni kuri andu matoi gukinyia riboti okaga kwira atiriri wi mwega mami wanyu ni akua mumenye uria mugugika. Bwana asifiwe sana. Kanire wakora andu agithemba kiu wi mwega ndatumugwire atiriri kuma kuria gicagi baba wanyu ri ehari mahututi na nitakuite uguo mwibange muthie mugathike thoguo. Riboti ingĩ urehagĩrwo kamaka ukamba kũrigwo kana mũndũ ũcio nĩaranyita ũrĩa aroiga na akinyia riboti nĩ aingĩ mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Wi mwega ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwana waku rĩ tiga ũguo ndungata cia Daudi ciarigagwo nĩ ũrĩ gũkinyia riboti ya mwana waku rĩ nĩ akua twatiga twamũikia moca rĩrĩa harĩa muheanire wohoro. Bwana asifiwe sana. Hezekia the King Hezekia Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũkoragwo mwĩ alert. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ wigae nĩ ũgũkua. Akĩrorio thiũ rũthingo-inĩ na mũtugo wa Isiraeli nĩ warĩ na maũndũ merĩ ũngĩthoma kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Mũisiraeli angĩareheirwo ndũmĩrĩri ĩmũmakie ĩrĩ ya gĩkuũ ĩrĩ ya kũherithio iherithia iritũ eitha kuma kũrĩ Ngai kana kuma kũrĩ mũthamaki nĩ marĩ maũndũ merĩ matatigaga. Mũisiraeli angĩaroririe ũthiũ wake rũthingo-inĩ harĩa arĩ nyũmba-inĩ ĩno akaroria ũthiũ rũthingo-inĩ ũguo akambararia moko make na igũrũ Ngai nĩ amũiguaga ona ũmũthĩ. Mũisiraeli angĩonire harĩa anyita ndũmĩrĩri aigue nĩ amĩigua arothĩrĩrie mwena wa ithũĩro mwena wa irathĩro arothĩrĩrie mwena wa rũgongo mwena wa nakĩanda one kũrĩa gwĩ kĩgongona athiaga agateng'era akaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Makanitha matiahinga gũtitari mahingagĩrwo kĩrĩa nĩ ũndũ wa ũici na arĩa mehingagĩra nao maiyaga. Tuhingaga ndikaiye mbere ya ũcio ũngĩ tutihingaga atĩ nĩgetha aici acio na kũu nja matigoke tuhingaga kanitha nĩgĩrĩ tondũ niĩ ndĩ mũici no ũyũ ũngĩ nake tũtungataga nake nĩ mũici ndakaiye mbere yakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũisiraeli angĩateng'erire athiĩ akinye kĩgongona-inĩ anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona ũndũ ũrĩa wothe egũtuĩrĩirwo nginya nĩ igũrũ nĩ wathataga. Ũndũ ũmwe ũtathatire thĩinĩ wa Mũisiraeli no mũndũ ũrĩa wonganagia tũkũ mũthenya wa Thabatũ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩkwĩra kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio oragwo. Haleluya. Tondũ nĩ ũĩ marĩ matukũ-inĩ ma mũico ma Musa na thome maandĩko wega Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ũguo akorwo akĩũngania tũkũ mũthenya wa Thabatũ no nginya angĩoragirwo. Tũkũ tũtũ ririkane no tuo tuonganirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo na marĩ bũrũri-inĩ wene. Ukumbuke walikuwa kwa wenyewe na me bũrũri-inĩ wene. Tũkũ tũtũ tuonganirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo
nyoke aria yamurumire ndakuire ni tondu wa uhonokio wa thakame. Hau ni ngubatara gutariria wega no ti thaa ici ari na reithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ihinda riria turi ari na reithe witu ni ihinda ria kuririkania Ngai kawega te twikite nigetha tuhonokie. Mundu gwitwo muthamaki akinyirio ni riboti kuma kuri ndungata ya Ngai. Aroririe uthio wake ruthingo-ini akimura na ndirakiraga gukua, no njagite kaundu kamwe tu ndaneka kangi kugocithia, njagite kaundu kamwe tu ndaneka kangi gukenia Ngai wakwa Mwathani arogocwo, njagite kaundu kamwe tu ndaneka kangi guteithia we Ngai wa iguru, njagite kaundu kamwe tu ndaneka muthamaki wa thamaki kangi guteithia na kangi kugocithia. Bwana asifiwe sana. Ati na uyukie undu uria mwega. Ngai akiyukia undu mwega hari muthamaki uyu agitiga gukua. Uguo na ithuĩ Ngai ni ekuyukia undu uria mwega thiini witu. Twetikira kuhera na kumbura mawihia na mawaganu maitu. Na twahera mawihia maya twaima waganu-ini uyu Ngai ayukia undu uria mwega ni kuri na muoyo wa tene na tene ariũ na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai atuteithie na atuhotithie. Ngai atuteithie na atuhe gutaukwo. Ni tondu ihinda riri ni Ngai athure kiumia-ini giki kia mahoya maya ni Ngai ayukie undu uria mwega thiini witu. Arorio ni atiriri andu ndikwenda makue tondu wa ihiko cia rume kwa rume, andu ndikwenda makue ni tondu wa ihiko cia tumia gwa tumia, andu ndikwenda makue ni tondu wa uhoi wa mihianano, andu ndikwenda makue ni tondu ni marutite mahuna mageka maundu me magigi, andu ndikwenda makue ni ihinda ria kurorio thio ruthingo-ini. Tukera Ngai ni ithuĩ twikite, ni ithuĩ tunite wathani waku, ni ithuĩ tumite njira-ini ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngai kioya undu uria mwega tondu ithuĩ ni turugamite kigongona-ini na tureciragia turi agiriru, tureciragia turi atheru, tureciragia turi andu agima, tureciragia turi andu kuri, turakorire turi andu gutari. Kioya ndeto Mwathani woya undu uria mwega thiini witu uturirikane no tuhe ihinda ringi. Tutiagite kagega kamwe tutwaneka kangituma Ngai witu aturirikane. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni aturirikane. Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ari hinya munene. Ati oya ndeto ucoke kuri Jehova we Muisiraeli ukimwire atiri eheria waganu wothe Ngai, eheria waganu wothe na uyukie undu uria mwega. Ngai eheria waganu wothe thiini wa thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Eheria waganu wothe thiini wa githire wa ndimuri, eheria waganu wothe kuri nie, eheria waganu wothe kuri Nancy Wanjiku, kuri Nelson Miri, eheria waganu wothe kuri Nduta Edith. Nigetha riri uthuri undu uria mwega andu aya aku mangihota gwika no undu uria mangikugocithĩria. Mwathani arogocwo na Ngai aturirikane. Na ihinda ria kuririkanwo ni Ngai ni ikinyu. Na noguo ithuĩ na ithuĩ turirutaga iheo cia miromo itu ituike ta ndegwa cia magongona. Uguo ni turagwetire iheo iria tukuruta, iheo iria tukwiranira na miromo itu ni gutuika igongona riega na ritikiriku maitho-ini ma Ngai ariũ na ithe witu. Tugicoka gukinya mbere ya ithe witu na igongona, undu ucio ni gukorwo wi mwitikiriku wega maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambe umbure, wambe ohere, wambe ukorwo na mutarariko wa miario miega. Ino ni kuri andu me maheni. We ndeciria uhoro wa maheni riu ningi ndamaka ndikwenda twambe tukirie uhoro hari uri. Bwana asifiwe sana. Haya nikio ndakwira ni ngwendaga twicirie uhoro wa thiini wa kamũra-inĩ ga gatatũ, tondu niturathomire kamũra-inĩ ka mbere na ga keri. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria ni wanyita uhoro wa kweheria waganu wothe
nĩ wanyita ũhoro wa Ngai witũ aiyũkie ũndũ ũrĩa mwega thĩinĩ witũ. Ndiroiga tũrĩ oru, no rekei tuorote, tũtige kuorota arĩa me irabu-inĩ, tondũ tokorwo nĩ ithuĩ tũgirĩtie moime kuo. Tũtige kuorota arĩa mathiaga na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire, tondũ tokorwo nĩ ithuĩ tũmahĩngaga, tũkagiria moke ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Twambe tũkue mũrigo ũyũ, tweherie waganu wothe, tweherie mehia mothe, kwaya gũkorwo andũ arĩa nĩ mangĩũkĩte ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Tarĩu spirit ya ngi ĩracera rĩera-inĩ, na nĩ ĩraikĩrio ciana citũ cia tũhĩ. Na Ngai angwĩrĩirie ũndũ ũcio ndaigua ruo mũno, na nĩnyonire nĩ kũrĩ na mbeca nyingĩ mũno ikũhũthĩka. Ngai akũndeithagia nginya na ũhoro wa arimũ gũkorwo me recruited arũme ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ngai nĩ akũndeithagia nginya na ũhoro wa civil servants aingĩ ao me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ngai nĩ akũndeithagia nginya na ũhoro wa makanitha-inĩ atungatĩri aingĩ me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ona athuri aingĩ a kanitha me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Na ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie Ngai. Na rĩu harĩa tũkinyĩte ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũgũcogothwo nĩ mũndũrũme mwenzako o ta ũrĩa ũngĩcogotha mũhiki. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩ rĩera-inĩ na nĩ mũingĩ, na ihinda rĩrĩ ndaimono ĩrĩa tũrarũa nayo, ndamathi ĩrĩa nene tũrarũa nayo, nĩ ndaimono ya rĩera. Beast ĩrĩa yarahũkĩte mũno nĩ ya rĩera na ũmaraya na ihiko cia arũme kwa arũme. Na nĩ gũkinya handũ ona atungatĩri metĩkĩrie ihiko icio cia arũme kwa arũme nĩ tondũ wa mbeca, na amwe ao nĩ metĩkĩrĩtie. Na kanitha mũnene na kanitha wĩigweta nĩ ũkũgarũrũka kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũgarũrũka kiugo kĩa Ngai na uge ũinamĩrĩrwo ũguo, nĩgetha ũhoro wa nyamũ ĩno ĩhinge 666 namba ya mũndũ. No nĩ ndĩretĩkia kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Arĩa megũkorwo maiguĩte uge ũyũ wa Ngai na arĩa megũkorwo maiguĩte mũgambo wa Ngai magarũrũke na merirĩre Ngai, Jesu witũ nĩ ekũmahonokia. Ruoro rũtirĩ kũraihu kuorwo andũ, nĩ rũkũingĩra na rĩti nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ndĩraria ũhoro wa gĩtarũ kĩa Afrika mĩena ĩmwe na ĩmwe, no Ngai witũ nĩ ekũhonokia andũ arĩa arenda kũhonokia. Na tũtingĩhota kũrebuke roho ũyũ tondũ maandĩko no nginya mahinge. Kĩrĩa tũngĩka ti kũrebuke, nĩ gwĩtigithũkania na igongona ici. We ni clear. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩ maũndũ ũtangĩhota gũcenjia ona ũngĩtinda, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na no nginya kĩhinge na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Waganu waingĩha thĩinĩ wa itũra rĩa Sodomu, Loti nĩ gwĩtigithũkanĩria na waganu ũcio, nĩ kwĩineimire akĩmenya niĩ ndigũikara thĩinĩ wa waganu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga narua ihinda rĩtarĩ kũraihu. Igũrũ nĩ kũrĩ ũndũ rĩkwĩhiũria rĩa mbere thare andũ arĩo arĩa marĩ mabũrũri-inĩ maya ma Arabu na matigĩrĩre nĩ mahanda kĩgongona kĩa Ngai. Ũndũ ũcio ndũikara. Ndĩreciragia nĩ ũndũ ũgũtĩkithĩ na mĩaka 70-80. Ndĩrakora nĩ ũndũ ũtengerete. Ndĩronire ũndũ ũcio gĩkĩ nĩ kĩgera gĩtengerete mũno. Anĩrĩra thĩ ĩno yothe na wĩre andũ moime methare na ũmere merire nĩ tondũ nĩ nguhĩrĩirie niĩ, nĩ ndĩharĩirie. Nginya handũ ngwĩciragia reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, reke hũthĩre mũgambo ũyũ na ũnyite wega. Nginya handũ ngwĩciragia angĩkorwo nĩ kũrĩ kwĩharagĩrĩrio, ngona igũrũ rĩothe nĩ rĩkĩrĩte thuti na tai, rĩharĩrĩirio rĩu kwĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkũra. Ũrĩa wonaga ateng'eri magĩteng'era maturagia maru gũkarathũkio kamũcinga, no gwitũ gathanjĩ twahũragĩrwo rũhĩ kana karũbaũ, ũgakĩrwo on your marks, sijui get ready, sijui what, ũgakĩrwo go. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo igũrũ rĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa thĩ ĩno, no kwĩrwo rĩkwĩrwo go. Ikũrũkai rĩu, ihinda nĩ ikinyu, mũgĩre magetha. Na nĩguo gũkorwo na thĩna ũtarĩ wonekana thĩ,
nĩ gũkorwo na thĩna ũtarĩ wa iguo thĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ tũtangĩhota gũcenjia. Tũtikae kũragwo nĩ Ngai ta mũndũ wetagwo Perezu, ũrĩa woragĩirwo handũ hatuirwo Perezu Uza nĩ mũthamaki wetagwo Daudi. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tondũ wa kũgererio njĩra ĩna mĩikũrũko, ithandũkũ rĩa maathani rĩkuĩtwo, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩkuĩtwo, nowe akĩona ngari ĩyo rigici ĩyo yakuĩte ithandũkũ rĩu nĩ rĩainama mũno, agĩthiĩ kũrĩnyitĩrĩra, na Ngai mũheani njĩra ĩyo, na Ngai mũheani rigici ĩyo ya gũkua ithandũkũ rĩu nĩ amenyaga njĩra ĩyo ti njega. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ tondũ wa mũndũ kwenda kũnyitĩrĩra, gũthiĩ kũnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa Ngai, gũthiĩ kũnyitĩrĩra Ngai we mwenyewe ageretio njĩra-inĩ ya marima. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai agĩcinwo nĩ marakara, akĩmũraga hau na hau, na ũhoro ũcio ũkĩrigana. Na Daudi oka akĩrora agĩtua handũ hau Perezu Uza ona ũmũthĩ, ũhoro wa gĩkuũ kĩu gĩkĩonekana. Ũguo kwĩ maũndũ tũtangĩhota kũgirĩrĩria, tũtikae kũragwo nĩ Ngai. Kwĩ maũndũ tũtangĩhota kũnyitĩrĩra, kĩrĩa tũngĩka ithuĩ nĩ gũtua matua mega na gwĩtigithũkania na waganu ũyũ, gwĩtigithũkania na ihiko cia rũme kwa rũme, gwĩtigithũkania na igongona cia hoi mĩhianano, gwĩtigithũkania na ũru ũrĩa wothe ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ akinyĩtie handũ ũhoro ũyũ ũkoimĩra na ũkoneka kũrĩ andũ arĩa meiguĩte na andũ arĩa memenyete na magetaũkwo ariũ na arĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ na araika matũmĩtwo mĩciĩ-inĩ me wĩra-inĩ, nĩ kũrĩ na angels me wĩra-inĩ, na ndĩrathomire nawe hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩra araika maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ na nĩ maratwarana na andũ arĩa marĩ a Ngai nĩgetha matikone ũru. Ũguo ũgitĩri igũrũ nĩ rĩrekereirie ũgitĩri wa ũthingu, igũrũ nĩ rĩrekereirie ũgitĩri wa kiugo kĩarĩo. Ũguo twaikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũrĩ agitĩre nĩ igũrũ, twaikara thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai tũrĩ agitĩre nĩ thirikari ya matu-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota gwĩtigithũkania na ũru ũrĩa werekeirio thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire ũira wa Johana wambĩrĩirie thĩinĩ wa Johana 21 atĩ ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete. No haha nĩho hangenagia atĩ naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjĩra andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei tweherie maũndũ mothe moru. Ngai aiyũkie ũndũ ũrĩa mwega tũrũgamĩte naguo nĩgetha Ngai witũ atũhonokie. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ Ngai, rĩu nĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tareke ngwĩre, ira na hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyita mũno, ira rĩ tũrahũthagĩra thakame ya Jesũ na itherũ. Ũmũthĩ ũyũ tũkũmĩhũthĩra twĩ very serious. Nĩ kũrĩ andũ marĩgeria kũmĩtamũka maimbe kanua tondũ nĩ itherũ menarĩo. Nĩ kũrĩ andũ marĩgeria kwaria ũhoro wa ũhonokio wa Jesũ Kristo morwo nĩ hinya, no ithuĩ ira tũramĩhũthagĩra na itherũ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twambĩrĩrie kũmĩhũthĩra very serious, na tũkuĩte ũndũ ũcio nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa gũtĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo gũtigũkorwo na thĩna igũrũ rĩa andũ arĩa mamũĩ, gũgũkorwo na thĩna igũrũ rĩa andũ arĩa matamũĩ. Ũhoro wa gũcoka kwa Jesũ Kristo gũtigũkorwo kũrĩ kĩriga kũrĩ andũ arĩa mamũĩ, tondũ nĩ mũndũ metereire, nĩ mũthamaki metereire. Mwathani arogocwo. Nĩ hinya wetereirwo, ndũgũkorwo ũrĩ hinya, no nĩ ũgũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa matamũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyumire hanini nja ya ũhoro, no tũrĩ o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũrĩ o wega-inĩ wa Ngai, na tũrĩ o ũtugi-inĩ wa Ngai, na tũrĩ o ũrutani-inĩ wa Ngai. Mũgambo rĩngĩ Ngai nĩ arekaga ũhĩtũke nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ, nĩ tondũ wakwa, nĩ tondũ wa arĩa megũtwĩrorera na arĩa megũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo tũtige gwĩtua andũ ega nĩho tuma, tũtige gwĩtua andũ agĩrĩru, tũtige gwĩtua andũ athingu, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na nĩ twathomirie ũhoro ũcio nawe thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na nĩ tũkĩwaria mũno. Nĩ twathomire ũhoro wa roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ wĩcaragĩria atĩa, wĩ ng'ang'aga atĩa kũrĩa werũ-inĩ, nĩ twarĩtie. Bwana asifiwe sana.
na nĩ ndĩronaga andũ aingĩ makĩ request ũhoro wa gũcokera maandĩko ibuku rĩa Sefania, nĩ kũrĩ mara request ibuku rĩa Danieli, kũrĩ mara request ibuku rĩa Ethiteri, na nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho ũrĩa wĩkuo na roho ũrĩa ũrekereirio nĩ wa Geizim, na nĩ mũingĩ mũno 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 mũno. Ona ũgĩkoma na kana gaku ga kahĩĩ kahoere karigicĩrie, regana na maroho ma rĩera-inĩ. Maĩ maya nĩ niĩ ndekundia, nĩ ingĩenda kũmanyua no ndĩmanyue na njage kũmanyua, ona gũtuĩka nĩ marũrũ mena ndimũ. Nĩ kũrĩ maũndũ ciana citũ itangĩhota gwĩtiria, itangĩrigicĩrio na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ maũndũ atumia aitũ matangĩhota gwĩtiria, nĩ kũrĩ maũndũ athuri aitũ matangĩhota gwĩtiria, tũtangĩhota gwĩtigithũkania na maroho marĩa marĩ kuo. Na nĩ tũkũgĩa na ũndũ unique, na Ngai witũ nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia, no gũkorwo ũrĩ ũndũ very unique, kũrũa na mbũtũ cia rĩera-inĩ, na ndikwenda gũkĩria hau tondũ kuona ũhoro ũcio wothe ũihũrĩte gũkũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. No ũrĩa ngũkũ ĩgitagĩra ciana ngururo-inĩ ya mathagu mayo, nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na mũrũĩre wa mbara, tondũ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe wonagia ciara ici ndathano, nĩwe ũrutaga ciara ici mũrũĩre wa mbara. Na mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo ti athamaki a thĩ, nĩ athamaki a rĩera-inĩ, nĩwe ĩrabatara kũrũĩrĩrwo ciana ici cia kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwene hinya na mwene ũhoti nĩ aheanĩte ũũgĩ, ihinda rĩu nĩ rĩgũkinya. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia. Na araika arĩa matũmagwo kũrĩ andũ matitigĩte gũtũmwo, matitigĩte gũtũmwo. No rĩu kĩrĩa mũraika areka nĩ kwarahũra ndarahũra andũ na rũĩ, ũkĩranga wĩharĩrie, mbũra na uge Jesũ nĩ mwathani, thiĩ kũrĩa ũkanĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwaria maũndũ macio twaingĩra thĩinĩ wa harĩa Ngai witũ arenda tũkinye. Oya ndeto ũcoke kũrĩ Jehova ũkĩmwĩre atĩrĩ, eheria waganu wothe na ũiyũkie ũndũ ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ithuĩ na ithuĩ tũrĩrutaga iheo cia mĩromo itũ ituĩke ta ndegwa cia magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke tũheo rwĩmbo tũgĩcoka kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na tũrĩ o thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makorwo makĩ-like video, arĩa makorwo magĩtangatha, ti atĩ tũtionaga wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ mũrutaga. Mũndũ wothe ũthiaga harĩa aka-like video, aga-subscribe, Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩhũthe na ĩkinyĩre andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie. Tũhe rwĩmbo wĩharĩrĩrie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ gake gatatũ. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya
nginya muthenya wa gukua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ aya tũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Thĩinĩ wa Hosea 14 kamũra-inĩ ga 3 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ashuri ndangĩtũhonokia, Ashuri ndangĩtũhonokia. Na tũtigũcoka gũthiaga tũhaicĩte mbarathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Tutigocoka guthiaga tuhaicite mbarathi na tutigocoka guthia tuhaicite mbarathi. Kindu kiria tureciria ta kingituhonokia tikio gigutuhonokia. Undu uria ureciria tari guo ngikuhonokia tiguo gukuhonokia. Undu uria ureciria niguo ungikunyiterera tiguo gukunyitirira. Undu uria ureciria niguo ngituma umire kwaya gukorwo tiguo ugutuma umire. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni aritha kiria winyitiriire gitigo kuhonokia. Kiria gigukuhonokia ni kiugo kia Ngai. Kiria gigukuhonokia ni mugambo wa Jesu Kristo. Kiria gigukuhonokia ni uhoro uria wi wa ma. Taikara uguo tondu ni no uhenie uingire thiini wa ngoro yaku umiururie umire ngoro yakwa wiciragia niki kingi kuhonokia muhuro wa riua. Ngoro yakwa wiciragia ni muthamaki uriku ngiguteithia kana ni munene uriku ngiguteithia ume thina-ini. Ngoro yakwa wihokete ki? Taikara uguo wi wiki ndagika-ini ino gukuheo second 30 kana hihi ndagika imwe wite ngoro yaku mucemanio mere atiri ngoro yakwa iwe wiciragia ungihonokera ha? We wiciragia ungiurira ku? We ngoro yakwa niki unyitite? Tondu riri kuri indo iria tunyitite ngoro-ini. Tari no nyite TV ino ndiminyite. Ndimitue Ngai wakwa. Mwitio ni ukwambiriria thiini wakwa. Ngoro ino yakwa niki ureriria niki urona tari kio kingikuhonokia. Tagaruranio mere atiriri kiria kingikuhonokia ngoro ino ni kiugo kia Ngai. Ni uhoro wa ma, ni uthingu, ni kwihokeka. Ni ui wahota gwiciria ta wi muhonoku ukarikia no uhinga winaguo, ruitho winaruo, rumena winaruo, no kigongona-ini nibio kinyaga tene. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni aritha. Ngoro ino yaku ina maundu ehithite itari yaria na itari yoimbura na nimo ndirenda yumburanie ihinda riri tondu kiria tunyitite na ngoro ici citu gitingituhonokia. Mwathani arogocwo. Ndirikanaga muthenya umwe ndeirire na ngoro ni ngwika undu na ngĩigua ngoro yakwa ni yagia na thayu na ni yaiganira no ngĩkora wari mwĩĩro wakwa wa ngoro. Ngoro ĩno nĩ kwĩraga to kinyĩte no ndũkinyĩte. Ngoro ĩno nĩ kwaragĩria ĩgakwĩra to honokete no ndũhonokete. Ngoro ĩno no ĩkwaragĩria ĩgakwĩra wĩ mũndũ kũrĩ no ndũrĩ mũndũ kũrĩ. Ngoro ĩno nĩ ũgwati. Acuri ũyũ twĩnyitĩrĩire kana acuri ĩno twĩnyitĩrĩire ndĩngĩtũhonokia. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro muhuthu muno ukĩiguĩka. No taikara thĩ guo wĩcirie nĩkĩ gĩkĩ wĩgwatĩire ukona tarĩ kĩo kĩngĩkũhonokia.
Gutire kindu kingi kingikuhonokia tiga uhonokio wa Yesu Kristo. Gutire kindu kingi kingikuhonokia tiga na kana giguthambia there tiga thakame ya Yesu Kristo. No we ngoro-ini iyo yaku ukiaria mani uraigua na hau thiini nie ndi mundu mwagiriru, nie ndi mundu mwega, nie ndi mundu mugima, uguo undu ucio no uhonokie. No riri maitho maku mena rumena, rurimi rwaku ni rusi rwaragia uria rukwenda. Urutani waku ri uyuritwo ni maundu matiganite. Ngoro ikaga gukinyanira. Ashuri ndangituhonokia na tutigocoka guthiaga tuhaicite mbarathi. Bwana asifiwe sana. Meciria-ini maitu twiciragia atiriri, hihi ta mbarathi iria twitikitie tari wewe ngitukinyia. Wahota gukorwo uhaicite mbarathi itagwo githire wa nding'uri, ugiciria ni gugukinyia no ndigugukinyia. Haica mbarathi yaku itagwo Yesu Kristo. Wahota gwiciria uhaicite mbarathi itagwo Bishop, na ati mbarathi ino ri ni gugukinyia no ndigugukinyia. Thiini wayo ri ni titikanitie muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na ni ratuiguirira tha, na nikio twihokeire ihinda riri tugaruruke tumwihugukire tumbure mawaigie na mwaganu maitu, nake uyu undu uria mwega thiini witu atuthambie tuthere na tugacire wira-ini wake na turekere. Na ni ui igongona riri ria thiku ici 21 ni igongona iritu, no kuri andu maratua ni kawaida tondu ni mahaicite mbarathi yo me mbarathi ni iguru na ni moi mbarathi ino ni moi na ni mamenyete. No riu tutikuhaica mbarathi ringi. Ni tuonete na thamaki athiri ni macihuthagira, ni tuonete na andu aria matari ega ri ni mahuthagira mbarathi ici. Tugukurikana naki ari na reithe witu? Tugukurikana naki? Ngai ni atuiguirira tha. Tutigocoka guthia tuhaicite mbarathi. Mbarathi ni igathagiririo ni tondu ni yo thamaki. Na ndiĩ kana nĩ ũĩ ũhoro wa mbarathi iria ciarĩtio ũhoro wacio thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ mbarathi kara itiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũcitara ndikae kũgweta hĩtie ndigakorwo nĩho Saitani andegeire. No nĩ mbarathi ciikara itiganite. Urathi wa Hosea ithuĩ tũtiĩthiĩra mbarathi-inĩ, ndenda rĩu gũkũhingũra maitho nĩkĩo ndagũcokia kũguũrĩrio. Tondũ ũrĩa ũroka rĩ aroika ikarĩirio thamaki haicĩte mbarathi. Ũguo no nginya ithuĩ tũcuke. Bwana asifiwe sana. Nigetha mwana kũmĩikarĩra mĩikarĩre. Na ũrĩa kũmĩtwarithia nĩwe ũĩ. Nĩwe ũĩ. Ihinda rĩake rĩa kũmĩkũrithia nĩwe ũĩ. Ona tũtigũcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ ũũ, inyuĩ mũrĩ ngai citũ. Indo iria tuonete na moko maitũ nĩ igũtũma tuũranwo na muoyo wa tene na tene ari na ithe witũ, tondũ nĩ tũcigĩte ithenya-inĩ rĩa Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ.
gutire mundu utaigaga mbeca cia emergency ugatua mbeca icio wethete na moko maku Ngai waku. Kana tiguo maundu mandiko maroiga? Gutire mundu utaigaga mbeca cia utuku muru. Utuku ucio muru ukakugira mbeca icio na njira ya mitino ya barabara, ya kuhurwo ngeto gatemwo banga, oka kugira ningi ukanegena ukoiga ni ngoma, na niwe muigire tondu ni twihokete indo ici citu tari cingituhonokia. Ni twihokete indo ici citu tari cingituthara ugwati-ini. Indo ici twethete na moko maitu ri, ici turutire wira na moko maitu ri, rekei tutige gucira inyi muri ngai citu. We niwe wotuku muru niwe ngihonokia utuku mwana arwara. Githe nduonaga gutire mucii wikana ka mweri umwe nginya meri 8 uguo utari karupo. Dawa iho yetagwo karupo ya urugari. Iguragwo ikahithagwo nginya bedroom muiritu wa wira ndakanyue ni tondu ni utuku muru mwana ngihiuha. Ni kwihoka ciringi iyo na kwihoka dawa iyo. Ni maundu manyinyi muno turabatara guthengia. Bwana asifiwe sana. Ni hari nyamu ingi yetagwo gripe water. Mwana akiegetha. Ni nderete Jogona witu na Karanja witu no tiakire icio. No kwi hindi aria mari hau kabere ni mekumenya ta miregetagia tondu ni mukura kurui. Mwana ngiaciarirwo ri, rucini tene athiaga gutahirwo imere ya nyeki. Tumai tu ati tutagwite tugwa kakundio. Riu ni wira muritu wa guthii ukiguthaga tumai tu tucuhite nyeki-ini uguo imere ligikaihura gaciko. Mwana wanyu atwarirwo kundio. Gwicio ni kuri mekite uguo kana magikite uguo. Mwathani arogocwo. Githe ndumigurite na mbeca ciaku. Githe tiyo wihokete igikurie mwana waku. Bwana asifiwe sana. Wira wa moko maitu ri niguo twihokete orere ciana. Ciana ni twacirutire moko-ini ma Ngai wa iguru. Mwathani arogocwo. Tugicihanda moko-ini maitu na moko-ini ma dawa na maundu maria mangi. Taririkana ciana cia Isiraeli mahinda maria mari weru-ini, nguo iria mehumbaga ri ni maithe matumaga, ni manyina matumaga. Na miaka 40 ri wikirite sati imwe ri ni urakurera ti Ngai, ni uraguthomithia ti Ngai, ni urakurera, ni urakumenyerera ti Ngai wa Isiraeli. Na nguo ici itiatarukire na itiagire gikuri haha ukarigwa atiriri nake Ngai ni wa magegania. Ni twimire kwihoka Ngai-ini, ni twimire wihoki, ni tweheririe ngoro citu kuri kwihoka Ngai, tukihoka maundu maria tuthukumite na moko maitu. Indo iria twihokete na moko maitu, indo iria twethete na moko maitu nicio twihokete. Nigetha twage kwihoka ciringi ri, urutani wa Yesu Kristo uroiga atia? Ati mundu umwe angikorwo na ciringi 10, imwe yacio yure ekwarorania kuu guothe agetha ciringi, ona murata wake ni eguka na mwethithi. Na murata no tiga Yesu Kristo, nami ona macanjamuke na maikare makenete muno wothe. Ngai witu ni ari tha nyingi. Uguo ni gucaria kiria kiurite. Mwene nyumba angiramenyete tha iria muici eguka ni angira ikarite hariirie, ni angira ikarite ebangite wega na njuguma yake, nigetha ingira aingirie mutungu arengwo mutwe.
twihariirie na ndotono cia bara, twihariirie na ndotono cia uragani, na tukehariria na indo iria tuthukumite na moko maitu, no tutirehariria na kiugo kia Ngai, tutirehariria na uhoro wa gwitigira Ngai. Itajira atiriri gwitigira Ngai ni atia? Gwitigira Ngai, we ugaga ni uwi Ngai na ugaga ni witigirite Ngai, umwitigirite atia? We ugaga ni uwi Ngai na ni umenyanite na Ngai, umumenyete atia? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, Ngai witu ni atutoranirie maundu-ini mothe. Mbarathi ici ni tuhaicite, Acuri no ndingituhonokia, ndangituhonokia. Tutigocoka ringi kwira indo iria turutire wira na moko maitu o inyue muri Ngai citu. Ona ciana igikora cirakora cio indo nicio Ngai, tondu ni twiraga indo iria twethete na moko maitu inyue tiga nyuma na mbeca ri, tiga nyuma na mbia reke ngwire, tiga nyuma na mbeca murimu ucio ni ungianjuraga, tiga uma na Ngai, tiga nyuma na mbeca ucio mwana wakwa ni angiakua. Ndakwira limoni eyo no ndimutwarire thibitari ya goro, ndimutwarire thibitari iria cia hinya cia tongoria, egukomete haha na MP mwena uyu. Mbeca ni njega, reke inde mwire andu aitu, mbeca ni njega, githe tiguo tugaga, tukehoka indo citu. Mirimu na tungigeria kumihoera ndingithira, tondu tutihokete Ngai uhonanagia. Ndakwira ndawa iria ndiragurire no ni kwaje ndikire murathime ni nguthi gucokerio haria ni insurance ya kambuni iria inyandikite. Ni ndonire ngure ndawa cia goro, no reke ngwire ni thengi ni tondu wa kundutaga wira. Kambuni iyo ni ndugamirire wega, ndie kana ni turanyitanira andu a Ngai twi hamwe kana ndi nyikire ningi. Bwana asifiwe sana. Kwira indo iria turutire wira na moko maitu inyue muri Ngai citu. We kandi ino wi Ngai yakwa niwe wahonokeria mwana wakwa, niwe wahonokeria muthuri. Nie ndigikoragwo na NHIF ithatu, ngoragwo na ithatu, yakwa, ya ciana na ya murwe. Riu muthe arambiririe gukorora tondu ndirari nayo ri, na reke ngwira mutumia mugi ni mugi, tiga ni kandi iyo ucio muthuri ni angirakuire na ndiramwirire unjiciragie wega we wanyonete utuku we, riu batie ni kunjathikagira tondu ndaruta kandi ni kwihoka indo iria turi nacio. Niki giki wihokete ukaga kwihoka Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Ithe ndona ngoro-ini yaku hena undu ngitigitie na turi ihinda-ini ria kuhera. Taiwa ndore kwanja marihagirwo ni insurance thibitari, mundu ethuaga athiite tondu ehokete kandi iyo, ehokete thibitari, ehokete wira ucio ruta na moko make nigetha ahote kuriha insurance iyo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni athengirie tene thiini witu ni wira wa moko maitu, na ni mugwitikania nani na ngwicio ni muranyita uria ndiroiga. Ngai witu ni atuiguirire tha, ko taiguaga itagwo kaba. Ni woete kaba? Woete na insurance iriku? Na kwi hindi anga cietagwo policy, ndimenya ciimire policy igithie atia kaba. Ni woete kaba ya gukaba ciana ciaku? Ni ukabite muthuri? Ni wira wa moko maku urehoka. Mirimu na wega kiingiha ni kwihoka kaba ino ya insurance. Amen. Na yes, na my private doctor koja riu mauragirwo me mucie. Hello daktari, ndaria ngimai no kimenye ni ndi mundu mutongu njitagwo githire wa nding'uri ye. Ndaria ngima iyo ri
ndakwira ndaigua o uria yakinya nda yagamba pa tanjira niki kiu agakwira consultation ni ngiri nao magathukumai ndaria ngima ndagitari ndaigua na haha mugongo ruo haha my doctor my daktari ucio kamuikiria cia maitho ngiri imwe toni arakwirire ndawa ĩrĩa ũkũgũra woi nĩ ithuĩ tũtũmĩte mathĩna maingĩhe nĩ ithuĩ tũtũmĩte wega wa Ngai wage gũtũigana tondũ wa wĩra wa moko maitũ nĩguo twĩhokete ndiĩ kana nĩ twanyita twĩhokete wĩra wa moko maitũ indo ici twethete rĩ Ngai nĩ arathimĩte wĩra wa moko maitũ no tũkoima kwĩhoka-inĩ kwa Ngai tũkehoka indo ici Mwathani arogocwo mwana waku arwara homa ũroraga kandi ũguo niki kababa niki na hĩndĩ nĩ gũteng'eria teng'erio nĩ kĩhĩ oka ahũmĩte akororete ona ndwetagĩrĩra nĩ ambulance kenda ĩhũragwo kenda no kaneana kandi ndingĩenda kũigua mwana wakwa agĩkorora nĩ ciaki mbeca ndĩragĩetha nĩ ciaki ndĩretha nĩ ciaki angĩkorwo ndikorora mwana ũyũ ndikĩrĩ na insurance akĩrĩ o wĩhokete akĩrĩ o Ngai waku mwana ũcio nĩ egũkĩhona nĩ ekũmenyana na Ngai kana egũkũra ehokete insurance egũkũra ehokete kandi ĩyo egũkũra ehokete wĩra wa moko make nĩgetha ũmũgitĩre no nakera wĩra wa moko make wewe nĩwe Ngai yakwa tondũ nĩwe ũngitĩire niĩ tiga nĩ gũkĩra njũkagĩra tene ngathiĩ ngaruta wĩra na moko makwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngathiĩ ngaruta wĩra na moko makwa niĩ ngegatĩra niĩ insurance niĩ ingĩakua njika nĩ wanyita Asuri ndangĩtũhonokia na nĩ ehithĩtie na wara mũingĩ nĩtũrĩthoma ũhoro wa Asuri na nĩ erĩtio ũhoro wake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi Bwana asifiwe sana na mũndũ ũgwĩtwo Samueli Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ tũtigũcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ inyuĩ mũrĩ Ngai citũ na nĩ kandi ici citingĩragio ciana cia ngoriai cingĩragio ciana cia mwene cio woi Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo mũno Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega tareke ngwĩre kũrĩa niĩ ndandĩkĩtwo wĩra nĩ twakoragwo na facility ya thibitarĩ na gwitũ kwarĩ ũrĩhĩrwo the full amount nĩ kambuni no the kambuni nĩ ĩgũkũrenga 10% ndiĩ kana yarĩ 10 kana 9 ndigĩririkanaga nĩ ngũria arĩa twakĩrutaga wĩra nao na nĩ gwakoragwo na outpatient na inpatient na nĩ twathiaga tũkabanga na ndagĩtarĩ we haha njegekerĩ ndĩraiguire hena kanyamũ ge thĩinĩ wa thakame nĩ ngwenda ũreke ngome tondũ rĩu waga kũhe marũa ma gũkomarĩ nĩ ngũrĩha mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo kuo ndagĩtarĩ akandĩka ĩno nĩ serious case
ona surgery cingihite uguo na operation cingihite uguo nyingi ni cia andu kwiyendera ikandiko ugatwara ona ugikinya marwa hau ri riu radio nyitete ni warwara fiu ni kwihoka indo ici cia wira wa moko maitu mirimu igakiingiha ingiona itarariho ni ithuĩ tumikirietete. Bwana asifiwe sana, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Grace Roman nĩ waigua, God have mercy on Margaret. Ngai ndeithia gũkwĩhoka na kũrĩa ndĩhokete indo kana andũ ũndekere Ngai. Ngai akũrathime Bishop nĩ kũhĩgĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, amen. Wini Claire roiga atĩa nĩguo ma Bishop nĩ mũthuri mũtumia na ciana ona mũndũ wanyu ndangĩteithĩka nĩyo ndagũthaitha yũkaga kũnina family nayo niĩ nĩ ndũaga nayo ngũkwĩraga kandi icio nĩ ikoretwo ikĩmisuse na cianakorwo ikĩhũthĩrwo ũru na nĩ ndirikanaga ona niĩ ndanamĩhũthĩra no niĩ kesi yakwa yakĩrĩ serious no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndioimire henanĩtie na kandi ĩyo, ndioimire henanĩtie na mũrimũ. Niĩ ndiahenanagia na mũrimũ, ndiĩ ndahenania na mũrimũ, na ndũkanahenanie na mũrimũ nginya ona kwanyu wĩra-inĩ. Tiga gũthiĩ okorwo he handũ kũbangĩte gũthiĩ rũciũ no kũbangĩte kuga mwana nĩ mũrwaru, we honoka na gĩkorwo nĩ gwĩkĩte ũguo mũthenya ũbatiĩ kumbũra, tondũ rĩngĩ mahenanagia ciana nĩ ndwaru, ciana ciigĩrĩirwo mĩrimũ nĩ aciari nĩ tondũ wa mĩhang'o, na rĩngĩ ti mĩhang'o ĩna kũrĩ ũrĩ nĩ ndĩti ũrathiĩ coke ũhenanie mwana nĩ mũrwaru nĩgetha ũheo rũtha wĩra-inĩ. No ũyũ toria God child ũtekaga atĩa? Tondũ rĩrĩ ndũbatiĩ kũhenania. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, rekei twĩtĩkĩre tũrĩagwo ũũ. Githĩ ndwekora na wewe wĩ mũhonoku ũmenye kwanja nĩwe treasurer wa kanitha kwanyu na ũmenye nĩwe chairlady no nĩwe wĩna insurance ĩrĩa nene kaba na nĩwe ũhenanagia mũno nayo na nĩyo wĩhokete ndwĩhokete Ngai. Ũguo wĩhokete wĩra wa moko maku no kũiga kandi ĩno nĩyo Ngai yakwa, tondũ ĩno itangĩrarĩ nayo mwanake wakwa nĩ angĩrakuire. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana, nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo twĩ namo thĩinĩ wa mĩciĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ tũrehoka indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ. Ngai nĩguo nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ, no wahe kamũciĩ ta gaka ngakehoka. Rekei tuoywo rĩngĩ nĩ ithe wa muoyo, tondũ nĩ tũgerete maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũrĩ mathia makacora na ndagĩtarĩ ũgatuĩka ahũthĩra 80,000 outpatient, ona irorete gũthira mwaka ũrorete gũthira, ndagĩtarĩ akarĩa ciake 50 nawe ciaku 30. Si mĩbango mĩingĩ tigana rĩu gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ ndiĩ rĩu icio ũkinyĩtie grade ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ icio ũkinyĩtie grade ha wa makambuni na insurance cover na ngũrĩo nĩkĩo ĩtagwo cover, no nĩ ya maheni na ndiroiga mũtigacioe no tigai gũciĩhoka tarĩ cio Ngai. Na angĩkorwo wanahenania nayo we na wĩ wa kĩgongona gĩkĩ we ũkwenda iboko. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ mũnyaka tondũ twĩ mahoya-inĩ moheri na umbũri. Rĩu ũkiumbũrĩre haha tondũ thutha ũcio rĩrĩa ũtarũĩ
ndurakiuragio no rito ni umenyete githĩ ti gũgĩathwo ũragĩathwo. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩ nakĩo Ngai akũrathimĩte nakĩo wĩhokete gũkĩra indo iria ingĩ ciothe? Nĩ twĩ maandĩko-inĩ. Tareke tũcokere haha rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrona ta hararitũhĩra andũ. Acuri ndangĩtũhonokia, na tũtigũcoka gũthiaga tũhaicĩte mbarathi, ona tũtigũcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ ũũ, inyuĩ mũrĩ ngai citũ. Nĩkĩ Ngai akũrathimĩte nakĩo wĩhokete? Ai, niĩ gaka ndingĩheana, ĩno ndingĩneana niĩ. Ai, macini yakwa neane ndingĩneana. Nĩkĩ gĩkĩ ũkoragwo ũkuĩte ũrutĩte wĩra thigino yaku, Ngai agakũrathimĩra yo. Wĩra wa moko maku Ngai agakũrathimĩra ũguo, agakũhe bairo ĩno, agakũhe thimũ ĩno, agakũhe karamu gaka tũtũ twareheirwo nĩ arata aitũ, ũkakehoka. Ndũngĩkanengera mũndũ, ndũngĩkanengera mũndũ. Bwana asifiwe sana. Oh, niĩ ndingĩheana ngari yakwa ĩgakuua ũhiki kũu ndoro-inĩ ĩyo. Aya, niĩ atĩheane kĩ? Nĩkĩ kĩu wĩhokete? Ndutige gũkĩhoka, ndwĩhoke Ngai. Kĩu wĩhokete tiga gũkĩhoka, wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhonokie. Nĩ wona ũrĩa tũgwĩrĩire kũndũ kũingĩ. Githĩ mũtirona hena bata gũcokerera Ngai ariũ na ithe witũ? Githĩ mũtirona hena bata kwĩhoka Ngai? Tũtige kwĩhoka indo ici, tũtige kwĩhoka wĩra ũrĩa tũrutĩte na moko maitũ, na tũtige kwĩra indo icio ũũ atĩ inyuĩ mũrĩ ngai citũ. Amu rĩ, thĩinĩ waku we ciana cia ngoriai nĩ ciguagĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndaprovidaga nĩ tondũ wĩ wĩra. Ngai witũ ndaprovidaga nĩ tondũ wĩ biacara-inĩ. Ngai witũ aprovidaga nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aprovidaga nĩ tondũ nĩ Ngai. Tũtitindaga ũndũ-inĩ ũmwe. Nĩ kũrĩ maũndũ mekagĩrĩrwo, nĩ kũrĩ maũndũ njĩkagĩrĩra, kũrĩ maũndũ wĩkagĩrĩra na matirĩ kĩguni thĩinĩ witũ. Na rĩu korwo ũrĩa twĩkagĩrĩra andũ na twĩkagĩrĩra maũndũ nĩguo twĩkagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Nĩ watiga kwĩhoka kandi icio? Nĩ watiga kwĩhoka indo icio thũkũmĩte ũrathimĩtwo nĩ Ngai? Moko maku nĩ marathime, hau ũnyite. No indo iria ciarathimwo moko-inĩ ma ndũgacitue Ngai. Nĩ wanyita? Ndũkae gũcitua Ngai. Nĩ mwaigua? Mũthĩhe mũthuri ũheire rũgano ndaigua tha nyingĩ mũno. Njĩra ũrĩa rutĩte wĩra mũritũ wa gũthomithia mũtumia wake, akamũtwara university, mũtumia akona wĩra mwega, oiga ndaimũ iria nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mena ciana 3. Na rĩrĩa ehandire akĩmwĩra niĩ ti mũthuri ndendaga, ona ti ciana ndendaga, ndendaga gĩthomo na ndathomire, ũguo reke ndĩikarie. No nake mũthuri nĩ mũtumia etha,
ngumurora goguo akirira arugametie Prado hau nja haria tuma ndamuri ino ni yaku kana ni ya murata ni tomba kurora tuindo ajira ni yakwa kai ukoiga atiri na ngoro kai na karire na Prado Bwana asifiwe sana. Urarira wina Prado uguo niguo andu othe mahana ndikane turanyitanira message afuarire message haha nie ndire na bata nawe ndethago mundu guthomithia tondu ndamenyaga ndi mugi nake uyu ni muciaraka uyu nake Bwana asifiwe sana. Ni nake oka kwi muhunjia wake ri muhunjia wake arona Prado ino ni yaku ugama na ndire thire ukona atiriri korwo ni ahunjia ri ruo ngimwira atiri ngai oiga atiriri ino hande kanitha-ini mutumia ni egucoka tondu irarora ngoro ya muthuri ukona mutumia-ini tukahingicwo meciria. Bwana asifiwe sana. Nina gwiciragia kijira ni enda kwona tondu rutitie ko book appointment agata mweri muthiru ri kegwire gwiciragia hihi no mundu wakawe ngorire ni mundu very prominent na no maithori tondu githomo mbeca iria rutiria ke invest na githomo ri ni cia thio nacio nake ni cia ratuite ngai wake nacio ni mathina macio ni turiaria hindi ingi andu ngai muri turi hamwe riu ri tutinarikia raini ya gatatu ina maundu maingi no ni ngwenda gukuririkania atiriri twi mahoya-ini na kiumia-ini giki ni turahoera nginya magongona maitu maria tungiruta na ni tukarikiriria undu uyu muthenya wa Thursday rucini na Thursday hwaini tondu Friday tutire kuo no ngetikia kwi ngai matu-ini ukuruta wira hamwe na ithuĩ na riri tareke nguthomere kamũra-inĩ gaka na nigetha ũthiĩ ũgĩciragia ũhoro wa rũciũ hwaĩ-inĩ na ũhoro wa ũrĩa ũbatiĩ gũtinda ũkĩhoya na ũrĩa ũbatiĩ gũtinda ũgĩthaitha Ngai kamũra-inĩ gaka na tundĩkie ndagĩka ici itigarĩte na niĩ rĩ nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha ndiũĩ kana nĩ wanyita nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na kĩ na thutha. Bwana asifiwe sana. Na ndimende muno o ndiyendeire ndaguthomera gaka okuwe haleluya nigetha riri ukinyita igongona riaku uguo urihoere ni tondu wa urutu wa magongona maria Ngai witũ tuharĩrĩirie uthome ukimenyaga atiriri ni ukuhonio kuria cokete na thutha ni ukuhonio na ni ukurutwo waganu-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Haya na niĩ rĩ nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha na ndĩmende mũno o ndĩyendeire amu rĩ marakara makwa nĩ mamwehereire ugai ameni. Ũguo ndaruta igongona rĩrĩ marakara ma Ngai nĩ mekũnjeherera ũguo ndoimirania ngoro ĩno na Ngai marakara ma Ngai nĩ mekũnjeherera ũguo haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai ndegũtũra akũrakarĩire waikara wega kiugo-inĩ gĩaku na nĩguo nĩ mũndĩritũ mũthuri ũcio nĩ watũmire nyine rwĩmbo rũu mũno mũthenya wa Sunday ndĩrenda ti hahũthũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha rĩngĩ nĩ ndoraga andũ arĩa Ngai erekagĩria moko-inĩ makwa ngarigwo nĩkĩ Mwathani nĩkĩ mona hau arakwĩra wabici ĩrĩa nyitĩrĩire nginya ũkamaka kĩra Ngai wũi Mwathani he kũnyiha rĩu ũkire gwetha ũ nĩ mũndũ ũngĩagire angĩetha one gũka gwetha gĩthiri wa nding'ũri
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Uguo menya nĩ ũkũhonio kũrĩa ũcokete na thutha. Nĩtwaiguanĩra. Na rĩrĩ, thutha wa kumbũra mawĩhia na mawaganu maya na kũrũgama na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka moko-inĩ ma Ngai. Haleluya. Ngai ũyũ atwende mũno na tũine rwĩmbo rwa Philip Kimani. Nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩtũkũina. Na thutha wa rwĩmbo rũrũ rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, oi na rĩkorwo wataũkũ. Kwĩ maũndũ ũtangĩrekereria rĩera-inĩ. Rĩngĩ ona ndĩmumicaga mũno ngakorwo ngona na rĩkorwo andũ atũhingĩrĩtwo handũ hamwe ngĩheana ũhoro ũyũ. Ngona ũcio nĩ ni mũndĩritũ, ũcio nĩ Tabitha Wanjirũ, ũyũ nĩ Sarah Mũchai Njoki Rahab, ũyũ nĩ Susan Kahĩgi, ũyũ nĩ Julia Wanyũike, ũyũ nĩ Godchild, ũyũ nĩ Milka Gĩtaũ. Atĩ ndĩramuona ũguo. Nĩ ũĩ Jesu atũrire mũgate ũguo akĩnengera arutwo mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Na nĩ ũmenyaga mwena wa ũmotho nĩguo Judas aikarĩte. Njika nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Kwĩna maithori maingĩ, kwĩna ruo rũnene. Nĩkĩo ndagũthomera ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa verse 4 nĩgetha wĩtaũkwo, tondũ rũciũ nĩ mũthenya wa Wednesday. Tinda mahoya-inĩ, korwo wĩ mahoya-inĩ, nyita igongona rĩaku ũguo rĩhoere. Wanaruta magongona ũtahoeire, no hoera igongona rĩrĩ, rĩhoere mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũrĩarĩrio rĩre maũndũ marĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre. Na niĩ rĩ, nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha, na ndĩmende mũno o ndĩyendeire, amu rĩ, marakara makwa nĩ mamwehereire. Tũgĩkinya Thursday tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũyũ, marakara ma Ngai nĩ matwehereire. Woi, na ndũkae kũgerera njĩra cia cocoro Mwathani. We, ndagũthaitha ndũkagerere njĩra cia cocoro. Eterera, kirĩrĩria. Reke tũrĩkie igongona rĩrĩ Saturday, ni Thursday. Kirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ndambĩrĩria haha kuongerera rĩ, ngũmũhe maũndũ makwa. Ũrĩa ngũtũmĩtwo njũke njuge nĩ ndarĩkia. Na mwenaguo angĩkĩongerera ndirĩ na thĩna. No tarekei tuge hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, no tugi na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndamũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na mwĩtĩkĩre kũhoera tu magongona marĩa mũkũruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Magongona marĩa mũkũruta thimũ-inĩ ĩno, marĩa mũkũruta paybill namba-inĩ, ĩtĩkĩra kũmahoera. Ĩtĩkĩra kũmahoera. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ namba ciakwa cia thimũ nĩ ũciũĩ. Cirio hau, nona ciandĩkĩtwo BSP. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ wekĩte mathabu ma logarithms, nĩ ũyũ ũhoro wa kwaria na initials. Hallelujah. Ukamenya BSP means Bishop. Bye bye. Good night. God bless you.